Thutha wa uhuthiri wa visa guteanirio kuri agendi aria maringiraga guku bururi-ini, riu bururi wa Kenya no amukirite marua 32,000 kuma riria mutaratara ucio wateanirio guku bururi-ini, na kuria gukinyaniria na riu marua 1,010 nimo maregetwo makirikana matikinyanirie ikiro, namo marua 25,000 nimo mahitukitio kiumia kihituku. Nake PS Julius Botok akiuga ati agendi aya nimongererekete na gikiro kinene guku bururi-ini. Oho Botok ugite ati hari na mutaratara uria urabatarana kuhuthika niguo andu acio makorwo makiingira guku bururi-ini, na undu uria marabatara gwika ni kwiyandikithia na njira ya kiriu ni electronic, na ni mutaratara uria urahuthira $30, uguo ni kuga ni ciringi 4,600 mbeca cia guku bururi-ini wa Kenya. Agendi makinya guku bururi-ini kuri na maundu maria marabatara gwika, no undu wa mbere ni gukinya mbere ya afitha wa uthami na kuneana passport yao na kwiyandikithia na njira ya kiriu ni biometric, makonania uthio wao na kirore kia moko. Oho ni maribataranaga kuonania mbeca ciao iria mekuhuthira guku bururi-ini na makonania kuria marathie makinya guku bururi-ini. Onokorwo ni mukawa mundu arathie ni abatie kuonania marua maria ahuthirite niguo kubuku mukawa ucio. Handu-ini ha Muthingi TV nie tagwo Ng'endo wa Njogu.